Mwaka wa 2012 ũngĩacemanirie na Moses Karemi wa Gĩthaiga, kĩoneki gĩake gĩacuhĩrĩirwo nĩ nduma yokia na menyamariko, na kĩrĩa kĩamũrĩragia mũno ti mũthithũ wa rũciũ ĩndĩ nĩ hwaĩ-inĩ ngũrĩa kĩ. Ndahuraga iratũ, ndananora tũhiũ, maica makwa maingĩ ndutĩte wĩra wa Jua Kali kuma rĩrĩa ndarĩkirie cukuru. Thutha wa kuona marĩa arutaga matironia, nĩho atuire itua kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa gĩtũngũrũ saumu. Ndanarĩma indo nyingĩ, ngarĩma nyanya, ngarĩma minji, ngarĩma mĩciri, no ngĩona citirahe umithio, citirĩ na umithio. Ngĩthiĩ he mũthuri ũngĩ warĩmaga gĩtũngũrũ, akĩnjĩra gĩtũngũrũ gĩkĩ ngarĩki nĩkĩmũheaga mbeca wega biũ, na niĩ ngiuga nĩ ngũgeria ngĩambia kũrĩma. Mũrĩmĩre wa gĩtũngũrũ gĩkĩ hihi ũkoragwo hana atĩa? Ĩka ĩmwe nĩ hotaga kũruta kuma tani 5 nginya tani 6. Koguo harĩ ĩka icio 4 nĩ nguona kuma tani 20. Twendagia na kilo ĩmwe tu wendagia kuma ciringi 150 nginya ciringi 200. Ta rĩu nĩ kĩrathi kĩhambĩte bei, rĩu nĩ kĩrauma kuma ciringi 170 nginya 200. Ĩmwe nĩ ndutaga kuma kilo 4,000 ngendia na ciringi 150. No investment ĩrĩa hũthagĩra harĩ ĩka ĩyo, thumu, mbegũ, andũ a wĩra, nĩ hũthagĩra kuma 150 nginya 200. Na faida ya kĩndũ kuma 800 nginya 1,000,000. Thengia ya kũrĩma itũngũrũ ici, Karemi no athondekaga mbegũ ciacio akĩenderia arĩmi. Ecirie gũthondeka mbegũ tondũ ona niĩ mwenyewe rĩrĩa ndambirie kũrĩma ngarĩki ndakoragwo na thĩna mũno wa kuona gwa kũgũra mbegũ rĩrĩa ndabatara kũhanda. Rĩu ngĩona nayo no another opportunity, business opportunity, na ngĩkĩambia gũthondekera arĩmi wenzangu. Haya, rĩu tũrĩhe thoko. Thoko yakwa ĩkoragwo Eastern Central Africa, nĩ nyendagia Kenya, nĩ nyendagia Mozambique, nĩ nyendagia Zambia, na nĩ nyendagia Rwanda. No ndũgakenio nĩ mbeca, ũriganĩrwo atĩ ũyũ to mũikũrũko tu. Mũndũ nĩ abataraga thumu, nĩ ũbataraga input nyingĩ kũrĩ indo ici ingĩ, tondũ indo ici ingĩ to mũhaka ũrĩme na thumu, no gĩtũngũrũ kĩa ngarĩki no mũhaka ũrĩme na thumu. Then mbegũ ndĩonekaga ihinda rĩrĩa mũndũ arabatara nĩ ĩkoragwo na challenges, tondũ na ti andũ aingĩ moĩ harĩa mangĩruta mbegũ, tondũ mathiaga Agrovet, mathiaga makoria mbegũ, makerwo gũtirĩ. Tũkiuge mũndũ ũgũtonga nĩ ũrĩa ũmagĩrĩria mĩgwĩ na agatua itua agathama kĩruka-inĩ kĩa mbarĩ ya Ngeka.